mwaka wa kigina thirikari ciothe cia kaunti ikoretwo ikiamukira mambirioni ma mbeca cio kuria o ũndũ ũmwe na kwirugamirira ona gũtuĩka kaunti nyingĩ ikoretwo ithiũrũrũkĩirio nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩkĩ na gũcũngĩrĩria kũhotoma gwa tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria ikoretwo ikĩyumĩria na njĩra nene thĩinĩ wa ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka mbunge ya Senate na mbunge nene ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo thirikari cia kaunti thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2019-2020 na iria ikoretwo igĩetherwo kĩhonia kwa ihinda rĩu. Ithuĩ tũhana ta Senate tuthiaga na interest cia kaunti na warĩa me mwena ũrĩa ũngĩ magoka na interest cia national tondu magĩkĩa kũiguana ni county igũkorwo kana mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthiĩ county igũkorwo ikĩhĩtũka. Tũngĩheana mbeca nini iria twaheanire ningĩ hena formula nĩ mbeca iria ũrĩa watho ugĩte atĩrĩrĩ mbeca iria waheanire mwaka ũcio mũthiru nĩcio wanjambĩrĩria nacio tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo inflation ya 6.9%. Magavana aingĩ no makoretwo makĩmũrĩkwo kumana na kwaga kũngania igoti rĩa kũigana makaunti-inĩ na iria nini ciũnganio igathiĩ ũrĩhi-inĩ wa mĩcara no ti maũndũ ma ũthii wa na mbere. Counties nyingĩ biũ hakuhĩ 90% itirũmĩrĩire nĩ iraremwo nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo atĩ mĩcara ndĩgakĩrie 35% ya mbeca iria irathiĩ county. Bajeti-inĩ ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna kaunti cigĩirwo keheri-inĩ ciringi mbirioni 371.6 naguo mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna kaunti cigĩirwo keheri-inĩ mbirioni 372. Nĩ tũgũkorwo twĩka kĩndũ gĩtagwo county allocation of revenue bill nĩ kũgayũkania mbeca gatagatĩ wa counties 47 nĩgetha by the time tũrathiĩ first quarter ya July na September andũ makorwo makĩrĩhwo mĩcara na gũtigakorwo atĩ kwĩna ũndũ wothe ũtarathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. Narĩ thikũ igĩrĩ tu minista wa kĩgĩna Henry Rotich akorwo agĩthoma bajeti ya bũrũri ya mwaka wa 2019-2020 kaunti nyingĩ ing'etheirwo nĩ ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ gĩthagathago kĩa wagi wa mbeca kĩrĩ na mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna kũinĩkĩrĩra ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka kaunti-inĩ nyingĩ ta kaunti ya Laikipia. Narĩ njĩra ĩmwe ya kũnyorotha maũndũ thĩinĩ wa makaunti na gũtigĩrwo ũtambũrũkia wa mahinya nĩ wathiĩ na mbere kũruta wĩra rĩendekithia rĩa gũtabanio kwa mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba nĩ rĩheanĩtwo nĩguo gwĩkĩra hinya kamĩtĩ ya CRA ĩrĩa ĩkoragwo ĩhokeirwo wĩra wa ũgai wa kĩgĩna o ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Mũthĩ wa kana ndũgakorwo ũrĩ wa bata tu kũrĩ arĩa magakorwo metereire gũthomwo kwa bajeti no noguo kamĩtĩ ya CRA na senators magakorwo magĩcemania kũmenya ũrĩa ũgai wa kĩgĩna ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere makaunti-inĩ na oho noguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ magakorwo makiunanĩra njũng'wa rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.